tondu na kwi brothers amukui mathiaga kuona my brother Ebu monire mahitia mao ta family na ithuĩ tukiona mahitia maitu tukihombana musamaha. Ngero iyo ni atumire athome githomo kinene. Ti wega kunyita sheria mukononi, mundu akuhitiria munyite mwitire thigari, na nigetha thirikari indiru nake kiwatho tondu we ndungihota. No ithuĩ ta andu athi ni ndirethomithia ati kurakara asira ni hasara, ni tondu warakara weka undu na ihenya utambite gwiciria wathie athara ya miaka ĩrĩa njikarĩte njera, wathie athara ya maundu mangi maku freedom na ina goro muno, ugakorwo ni watunywo privilege yaku ya muturire ni tondu wa gukorwo ni wahuthira watho kinyume na uria kwagirire. Guku njera ni akinyukitie ikinya rinene ria kwigacirithia. Njera ngoretwo ngituma nguo, ni ndumite nguo grade 1 njikite grade 1 2 and 3 ngarikia riu thaa ici ndiratuma furana, machine cia furana niyo kosi ndireka thaa ici. Ni ngoretwo ngithoma theology ya TE, ni ngoretwo ngithondeka thabuni, ni thomete na Road Kenya, ni thomete computer, ni thomete counseling, ni ndirutite maundu maingi mangindeithia. Ari na ndumiriri ya mwanya kuri aria othe mahutanirie na cira ucio. Ni ndirengi mwendithiria my brother Peter na Stephen muri kou Ebu main prison ati mwiyumiririe, ni tondu mai meguitika matioyagwo ringi. Ni ati ni twahitirie, tutingiuga tutiahitiirie andu ona bururi ona thirikari, na ni tuhoete musamaha, tukahoya kwi Ngai, tukahoya kwi family, tukahoya kwi thirikari, tukamera ithuĩ ni twahitiirie, na family ya mutigaire ya Muchoki twamahoya musamaha. Ndamahoya musamaha iguru ria family itu iria yamuhitiirie. Nake muthuri wakwa ekuri ari Kirinyaga ngimwendithĩria wega ni tondu nioire ikinya, na hamwe na ciana ciakwa Brenda na Catherine kuria mari ngimera ati ni ndimendete ndi nyina wao, ni ati ngamera Ngai muthenya umwe ni ari tucemanithia njoke mucii na twendere na maisha. Ni ndimwendete muno muno muno. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.